whatever now is going to come. Kuringana na ruti wiraya mugomo uyu umanite na rugamirire university uyu kuri mugutangikira mateta maria maheanite gatagati ka mweri wa mwambiririo. Akeria na andiki ya mohoro mwandiki munene wa kiama giki Professor Peter Higa augite ni magomeirwo ni mathina ma kwamukira urigiti hindi iria marwara kuona matikoretwo makirihirwo marihi ma NHIF. Solidarity forever. Na tukigukira kaunti ya Meru ni ati aikari a itura ria Kithuka ni moretie thirikari imarihe hathara iria mathiete kumana na kuhithukirwo ni njogu migunda-ini yao. Makiaria na andiki ya mohoro aikari a maugitwo na thengia wa gutwara mateta mao kuri maabitha KWS gutiri uteithio o wothe mamukirite. Na ku kaunti-ini ya Naikuru ruhonge rwa Kenya Urban Roads Authority ni rurugorite tabarira ya gwaka barabara iria itanyitwo kunyitithania icigo nyingi cia kaunti ino. Kuringana na Engineer Kinoti, tabarira ino ni kwandandurwo nginyaga kaunti-ini ingi guku bururi-ini niguo kurehe uthii wa na mbere. The urbanization trend in the world is very high at the moment, and those people will need to be served either through roads, through water, through other facilities. Na tugitirihana kaunti ya Eldoret ni ati thutha wa nditimurano ya muthenya wa ira gatagati-ini ka endia miariro na thigari cia kanjo muciini munene wa Eldoret undu uri uracungiririe wanangiki munene wa indo riu ahuri biacara ya ni moritie kugia na miario gatagati-ini kao niguo gwetha kihonia. Hindi ya njukaniriro ici makiria ma andu 25 ni maraguraririo uru tondu twauga ngucanio tutinde tukirwa na andu aitu noho andu aria matariega mekuingirira ingi mikora ingi andu mataratwendera wega makaingirira makahura hihi thigari cia account ugatuika ati ni ithu turathoria. Handu-ini ha Kameme TV mohoro kuma kundu na kundu, ritwa riakwa ni Wanjiru wa Njuguna.